Nĩ harĩ bata thĩna ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ wa wagi wa mawĩra ũiyũkio na ũritũ mũnene na ithenya-inĩ rĩu, thirikari, atongoria a ikĩro citiganĩte na honge cia andũ kĩũmbe moke na mĩtaratara ya kũhe mbeũ njĩthĩ hinya gũtura mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamia na gũcangĩra harĩ ũtonga wa bũrũri. Mũthikabu David Thagana nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Mafi nĩrenda kuona atĩ o mũndũ wothe ũrĩa tũgũcemania nake kana tũgũkuruhana nake nĩ mũndũ ũngĩhota mũtũrĩre wake ũgarũrũke, mũtũrĩre wake wa mĩikarĩre, akorwo nĩ mũbiacara kana ũndũ ũrĩa ũngĩkaga. Tũrenda kũnyihanyihia thĩna. Augĩte gĩkundi gĩkĩ kĩombirwo na muoroto wa gũka na tabarĩra cia gũkũria mbeũ njĩthĩ na kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara nini, gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao, kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na tũkĩona tũmarehe hamwe nĩgetha thĩinĩ wa pira ĩmwe ya MAF ya governance na civic education tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria, tuikaire thĩ tukaigua nĩ atĩa marenda, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ monaga ũngĩkwo ũtarĩ mwĩke. Koguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa njega mũno ya nginya thirikari gũtuĩka involved, nginya makanitha kũrehe andũ ethĩ hakuhĩ. Wakati tulipopewa uhuru miaka 65 iliyoisha, kuna mambo matatu tulikuwa tukipigania, ilikuwa ikipiganiwa na mababu zetu. Kuna kitu ya masomo, kuna kitu ya magonjwa na kuna kitu ya njaa. Na hiyo miaka 65 hata siku ya leo hiyo maneno ndio tunaongea. Kwa hivyo nataka kusema vijana wasomeshwe ili wanapokwenda kuchaguana wachague wale watu wanaweza kuwasaidia. Mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩte itemi makiuga atĩ he bata ateti makuruhanie mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ marĩa marĩ na kĩguni gũkĩra kũmatũmagĩra rĩrĩa mareyethera mĩeke ya kwĩguna o kĩũmbe. Oho bado twĩna ũhoro wa gũteithia andũ thĩinĩ wa mathomo, ũhoro wa empower through education. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithia andũ maigana na me thĩinĩ wa university tukamarĩhĩra nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nyende kwa ikinya rĩrĩ kũria ateti handũ-inĩ ha kuoya mĩeke ĩno kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru kũmacokania nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano ya gũtũma kũgĩe na bunjo na kũgĩe na ngũĩ na kũgĩe na maũndũ matarĩ na ũguni thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩmere moe mweke ta ũyũ kuoya ikinya ta rĩrĩ rĩa gũcokanĩria andũ ethĩ kũma-empower nĩgetha andũ ethĩ o ene merũgamie. Gũkĩrĩ ũguo rungu rwa ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ maugĩte nĩ marabundithia mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte ta ma ũtongoria, makĩhinyĩrĩria no maikare thĩ na atongoria na gwetha kĩhonia gũtarĩ mbara. Ngiriboto Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.